niguo guthiaga niguo guthiaga tondu kumagia hau ni ndacoka by the way tika kuonana nake ona kwaria tutiiriga kwaria ona ndirigite kumuigua ona kumuona guko ndamuonaga YouTube ndi akiaria ri yes hai ndirigite ciitagwo riri ciitagwo ngumuthorano tago Marriage Chronicles yes nicio ndi ngumuthorano icio tiendaga itharu muthuri nawe hindi wahikanie tondu wahikanie thutha wako ni ndakwagangire ti kwenda kuria twatunganaga kuria kinyumba ri ngiambia gukwaga na hindi waikaraga hau iguru ndacoka na ona twaikara gikaro tutingikara ndagika igire ithatu itakurite Kenya benyi no Kenya bethi na gutinda wi thimu-ini yes riu gwiciria our friend Mr. Kamondo yes ne agwirio mutego-ini uria gwaga arume magiciria ati ni kwega ri mundu agakorwo kwina maundu maingi muno urabatara kugarura by the way the problem is we maundu maingi there are a lot of changes that you have to make na maundu macio nigetha uhote ku adjust na nigetha uhote gukenia ngatheno ya yukana atonyo thiini wa your life macio nimo mambaga kugutha mundu rume kindu gitagwo shock so let me tell you katagwira atiriri maica maya ma ukorwo mutahikanitie na mundu nyumba ri gwake naye wi gwake ri in fact mego memega muno ona thirikari agwe ma adopt maica macio ati no tuhikanie ugakorwo ati nie ni hikitie mundu exactly no we kuri araikaraga ndanathama okorwo arari kwao ri ni ikare ni urithiaga kwao na ndagoka gwaku azoka kainuka okite gwakwa ri ari ogwake no ningire ndabataire guikara ku very true thirikari ingienda uti maica maya ri maundu ma maingi uraigua ati mehiko-ini ma bara na ciathire cia ikurukire ri ona ndungi maigua by the way so riu ri twina mathina maingi na let me tell you tariu hindi iria mundu arahikania ri uhoro ucio ukoragwo wi wa gikeno muno especially hindi ya mundu aradate uhoro ucio ukoragwo wi mwega muno na nikirona na athuri akuru ri makiruta wana ucio ri ngona mundu akiruta na ti kwenda by the way nika experience ka uri ngerenda gukaririve thini wa maica make aigua riu ndingi ati ni kundeti aradite tondu ngigitaga ningi na giuguyu-ini gikabo-ini riu no nginya ugiethe mundu ungi uri henagia hau ukamwira tundu thiru kuona ukamukumbaciria ukaigua wega muno ukaigua adrenaline ya bata ina mahormones mambiriria gukira kindu kia muthemba ucio no riu ta imagine atiri hindi iyo yakoragwo njega muno tondu kwata kuya mundu uyu ona umwire muthenya wa umuthi ri twaturathie nginya Nyeri niguo ndetiguo na tondu muri nywere hau you just go mutagire na undu ungi munatoka muna asubuhi tena mapema munatoka na munaenda no horo cio geka atia ugakinya hau riu tha ici tanjira atiriri mukibanga thamari na nyina ngari gukoragwo atia atiri tokia mwambe mubange na wiki ta ithatu kindu kia mbere muraga atiriri gwaga atiriri nyina ngari mweri 8 ri wakenda nana ri wakoro wisata ndi ndorete kalenda-ini na ndio niguo ngwenda tukaguthuka haria Nyeri ndirarudira twike atia tuthi tukone twathie kuona wanyita kuria ni aturathie kuona ihi ni mama witu niguo ni aranjitite na akija muthenya ucio na kona igongona ai kwira ni sawa mugathie mugikuhagiriria ore murathie mugikuhagiriria niguo rathie ukimuririkanagia wanyita murathie mugikuha ore murathie na muthia by the way no igua kwira atiriri niyo na ngwiciragia ugathie wi wika kana uthie na njendenie tondu riu ri nie na nie ndina handu njaguo guthie na guku ruitugituhi na ndona kana bari ka itangitiria tondu riu ri agene mai sister athia kagwika atia kana gwikirwo atia koguo ri nie muthenya ucio ri kuonaga me ugathie na kuu ni na ni ngathie na guku tutigagitira maundu mothe agiriguo tukaturugamirira maundu mothe no hindira mwanditaga ri mutiari na maundu ta macio by the way rucini mugauka muhurira ukamuria ni urairie mwaki nie ndi sawa no gukumisi ona ni ngumisite muno by the way gwaga atiri ndugikamania na guku gutumenya ni atia au hatumenye ni atia niho muririkiriria na njukie tondu wakaguke ethambite ugakimura muthii haria thitiji mwikire ngari tuthie na nyuki umuthi tugacoka rucio agura ni sawa na acio matiagaga nguo kire-ini bagi-ini ungithie ukore nguo bagi-ini anyina wa ngari akigura muthenya wa rucio mungikorwo haha ukirira ugira wakira kira twagweta kaundu ka especially twagweta nyamu ndakoya mbia akaigua waigua mbu akakuria ndike muthuri ni mandio kore arathiaga ngari kuraroraga thie ngwiciria kuite ihinda rigana atia ona ndi acicenjagiria u
Tondu ndira murari gweterere. Riu ri athire no aricoka ri. Athie wira thaa igire coke umira thaa 10 oke ringi. Ngua ciake. Akua nguo ciake gucenjia ku. Niki acenjia. Ire mwanditaga ri. Akona nguo cia magarurira matatu. Bagi igano. Ciakoragwo hau. Na bagi icio ithiete ithirite riu. Ni tunini turathi tunyihite bathe ona njigua uria kana tikanyihite no gwathi akagite goro. Ni riri irathi nyihite tondu nacio nguo cia tumia irathi nacio ikuhite. Eke bagi zira irathi. Rio megira nguo ikinyite guku. Ari ko zira kwera ndona irauma haha. Ega ikuru na nguo irauma ndire ciande. Ndire na kuku mohoko. Ndire na guku guo. Iumbite haha. Ikaharuruka. Yakinya haria hakuhi kwiriria maru. Ikaigua thoni ningi igacoka na guku rugongo. Egwire yaramete icio no agueta inyanya tondu bagi kaigano yes cia tene ndwe makuaga nginya burana ya Kenyau riu athi kuci matigwa nginya heho aca riu ugicoke ukinjire riu mwanake ta uyu ri maundu ta macio ri ni muno ko arari na motene no riu acoka akira akaiguaga ati especially kungituga kwina mwana wambia kurira nyumba iyo we maundu maingi muno wita mundurume makunyitaga ukarigago kana ni andu maingi hindi niguo mambagiria kumbia mbui guku nderu-ini guku kana ka mbere gaciarwo ta ici ciakwa ukona ndikambia kumbia muthuri na mbere ku nigwitho gwikura nderu ikaigua aca akana cenjia rangi no kone cogetumia kana na ithuĩ ukiendaga kuyuria ati tondu ni kwambiriria wambiriria kugia kana ka mbere na niguo karira ati ni nginya ri ihinda riri guthii uguo nginya ri we na githe ndiakwonirie mundu ahikanitie ahikanie oro uguo na ni murata witu ahurirwo thimu ni muka tukanyua cuba ithatũ akometie thimu uguo twokeria tukaigua mutumia ucio akiaria oya okogaterere katigai mone oyo atoka halo akameigathi akamekurumanitie tukanyua thutha na ndagĩka 30 akamwĩra tarekai muone mũkĩrora arĩ oho akĩaria agekĩra raundi speaker ũkaigua atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũtingathi ũguo ndiaca niĩ gũtingathi ona wakira nĩnjũĩ nĩũranjigua athiĩ na ũthikĩrĩria nĩnjũĩ nĩũraigua Zoka ujere atiriri ogwa gukirera arume niki ni gukira ugia atiriri mathimu makuhuragira andu tindo kihurira andu kumoria muturaga teka muri oku wega ako mutumia waku ni muiganu akwaririe thimu-ini na ni Saturday na ni kuma hau njowe warie na arume ni muiganu githitiguo yes akwaririe mathaa meriri non stop ukamikomi ugo by the way ukahura mucuba mugima hau no geta wita uikorerwo ukaigira raundi biko kaigua nĩnjũĩ nĩũraigua ona wakira ngenagia mũno tondũ by the way haguthikĩrĩria nĩũthikagĩrĩria na niĩ ngwaria nginya ndeto icio itonye thĩinĩ wa meciria maku ũnjĩre atĩ tũgũikara atĩa tutakaa namna gani how are we going to stay in this house ta rĩu thaa ici rĩ wĩna mbia kana tũthiĩ kana no metagwo maica muthuri kamundu ahorerete uguo ri tikwenda gwake ari kwenda gwake aca athari gwacemania na iundu igagukua ta ngari na mundu ucio uronaga nwa muraika waku uratumirwa kwanja ukamba gukambiriria riu gwitara mbaru kanyita mbaru ugekunja mwena wa mbaru ikaumira uguo kamwira akuhure mbica ukitarage imwe kwa imwe ostara haria wahurwo mbica haria ukaya mwena uyu ungi naguo ukahurwo mbica ostara ukamwira no na by the way mwana umwe nduri na ruvaru rumwe ni wewe mwana ona githia tara 13 ungi naguo nona ni 12 haha ru ni we umenye ni we ukimwira gakuhutie aigua haria umite ukaigua wega akuhutetie icio mbaru na nginya gweka uu thithi ndagacikwererio mwira wewe watch out ari mbaru ciakwe ũguhĩrĩria ona kanini uguo ona kanini ungeigua tũgũthiĩrie kana twĩna mbia mbeca mbeca twĩnacio twĩna ngiri cigana